Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya gũkenga kenga, na ta ũrĩa ndakorwo ngĩkwĩra ithaa rĩu rĩahĩrĩkia kũhĩtũka nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo na mũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana studio-inĩ citũ cia Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Nĩ tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ngũrehagĩra ageni ngũrani, ageni maimĩte gũkũ bũrũri-inĩ, aini a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, aini a nyĩmbo cia kũgoca mwathani, nĩgetha magakorwo magĩkũhe kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, na ũkamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rũkoragwo rwĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mathenge Alex, na nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ egũkorwo agĩtũgeithia na kwambĩrĩria hau athiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rwake, nĩgetha tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro, tũgĩe na mwĩhoko, tũigue harĩa oimĩte na harĩa Ngai amũkinyĩtie na kĩoneki gĩake, tũigue harĩa arorete, na nĩgetha onawe wĩ hau mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Thiĩ na mbere ũgĩtwaragĩria kũhĩtũkĩra fan page itũ ya Gĩkũyũ TV, ona kana fan page yakwa ya Makũmbĩ Pilot, kana wall-inĩ yakwa thĩinĩ wa Facebook ya Makũmbĩ Pilot. No ũthiĩ na mbere ũkĩtwaragĩria kũhĩtũkĩra kũgerera Twitter handle itũ at Gĩkũyũ TV kana at Makũmbĩ Pilot, na tũgũkena mũno na tũcokie ngatho tuona ndũmĩrĩri ciaku cigĩtũkinyĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Mũndũ gwĩtwo Mathenge, Ũyũ. Kwĩrwo atĩa? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana gwa Gĩkũyũ TV. Eh, asante. Ndũkĩgeithie mwĩroreri. Ngeithie mwĩrori wa Gĩkũyũ TV o harĩa arĩ. Ndĩmũgeithie mũno. Na njuge ndĩmũrathime mũno nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Karibu sana, nĩ twakena mũno ona ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Rĩu twambĩrĩrie na kũmenya Mathenge Alex nũ? Njuge Mathenge Alex nĩ marĩtwa makwa kamiri. Gagakorwo nĩ ngoragwo ndĩ mwena-inĩ wa kũina. Nyinaga nyĩmbo cia kĩgoco. Gĩkĩ gĩa thĩiniĩ. Na no, okay, ũtanakinya handũ ha kũina, ona gũgĩtuĩka wĩini nĩguo wa kũhingũrĩra mũrango gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Ta twĩre ũhoro wa kĩhumo kĩa Mathenge Alex, kana harĩa kũrĩa waciarirwo, kũrĩa waumire, nĩgetha ũke ũrĩa warerirwo, nĩgetha ũmenye atĩ no wĩine na ũkorwo ũgĩthiĩ studio na ũkĩina. Tũcokie harĩa thutha twambe tũmenye rĩtwa rĩrĩ Mathenge wahereirwo kũ kana waciarĩirwo kũ? Ke njuge nyumĩte mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Nyahururu, mwena wa Mbũyũ. Nyahururu? Mwena wa Mbũyũ. Mbũyũ? Eh. Nĩ itũra. Itũra rĩho, Eh. Itũra rĩho, Na rĩetwo Mbũyũ nĩkĩ? Kana wakorire rĩgĩtwo ũguo na we ndũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire rĩtwo ũguo? Kana nĩ waiguire karũgano kegiĩ itũra rĩanyu? Itũra rĩrĩ, ke njuge ndakorire rĩgĩtwo ũguo. Ndimenyaga marĩtire ũguo nĩkĩ. Kana nĩ gwakĩrĩ ibũyũ nyingĩ kana nĩ atĩa gwagĩthire. Nĩkĩ kĩarĩ ngumo mũno kũu? Nĩkĩ ũngĩririkana kĩarĩ ngumo? Nĩũĩ gwĩ kũndũ kwĩragwo kwarĩ ngware, kwarĩ kũndũ kũngĩ kwarĩ thiia, kana kũndũ kũngĩ kwarĩ mbũri nyingĩ. Kũu nĩkĩ wakorire atĩ gĩkĩ nĩkĩo ona tũngiuga gĩkĩ nĩ cash crop ya kũndũ gũkũ, gĩkĩ nĩkĩo twendagia tũkona mbeca kũndũ gũkũ? Kũu ũrĩmi nĩ mũnene wa indo twĩtaga mbembe, Mbembe, ngwacĩ, kwĩna indo cia ici cia tene tene ici ciarĩagwo nĩ aguka witũ. Koguo tĩri wa kũu nĩ mũnoru atĩ kũngĩhandwo ngwacĩ rĩ yumaga wega mũno. Mũno, mũno. Mbembe nacio ciumaga wega mũno. Mũno mũno. Ta twĩre atĩrĩrĩ, itũra-inĩ rĩu rĩa warĩta Mbũyũ? Nĩ Mbũyũ. Mbũyũ rĩ, nĩgetha rĩu he mũndũ waigua Mbũyũ akora gatũra kau nĩ akaigua, either nĩ kao kana nĩ aigua gatũra kau nĩ mariganĩtie, kana nĩ akamenya, tondũ rĩngĩ aimĩte o kũu. Waiga nĩ Nyahururu? Nĩ mwena wa Nyahururu. Nyahururu. Mũndũ aigua, ai, itũra rĩu anga nĩ ndarĩmenya, no akũrora ũguo rĩ, akona agakũhanania na mũndũ rĩngĩ oĩ, kana rĩngĩ tokorwo nĩ wacenjirie, no okorwo ndwarĩ mũraihu ũkiuma kwanyu gĩcagi, nĩgetha mũndũ ũrĩa atige gũkorwo na nganja rĩ, ta nĩ akũmenye wega harĩa waimĩte. Kana mũciari waku kwa njĩra nguhĩ. Nyumĩte mũciĩ wĩtagwo wa Mathenge. Kũndũ wĩtagwo kwa nyina wa Kahora, harĩa wakinya harĩa Ikuita. Rĩu kwanja Kahora, rĩu rĩtwa rĩu rĩu nĩ rĩtwa rĩtarĩ na andũ aingĩ. Ĩĩ, rĩu rĩtirĩ andũ aingĩ. Koguo umĩte kwa nyina wa Kahora. Handũ hetagwo Ikuita. Atĩ? Hetagwo Ikuita. Ikuita? Oh, nĩho mũraini wake nĩongereire? Hau nĩho mũraini wa wa Ikuita. Okay. Koguo rĩu hanyu nĩ hamenyekaga na Ikuita. Hamenyekaga na Ikuita. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ũini rĩ, Kana kĩheo kĩa ũini rĩ, kĩamenyekire rĩ thĩinĩ waku? Ke njuge kĩheo gĩkĩ kĩo nĩ gĩtĩkĩte time kĩngĩkamenyeka, tondũ rĩu wanjagĩrĩria o harĩa ũrĩ cukuru, wĩ primary, ũgakora nĩ ũrakorwo nĩ ũraingĩrana na maũndũ ma drama, ũkageria ũkona hau tiho haku, ũgekora nĩ ũratongoria harĩa ha society, ũgakora hau nĩ ũrabitio nayo, ũkona rĩu hau anga nĩho hakwa. Ĩĩ, no nĩ harĩ rĩrĩ, nĩ harĩ ta rĩu rĩ, he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩciarwo na ngĩkũra na ngĩkinya mĩaka 5, 6, ndiarĩ na kaũndũ kana ndingĩeciririe atĩ no hote kũina kana no hote gũkũithia rwĩmbo kana no hote, no nĩ harĩ handũ hakinyaga ũkamenya atĩ yani either we kana mũciari waku akamenya, ai, na mwana ũyũ wakwa kaĩ ena kaũndũ kau ka ũini. Ndiũĩ kana no ũririkane ĩnji ĩrĩa warĩ gũkĩmenyeka atĩ we anga no ũkũye rwĩmbo na rwamũkĩrio nĩ andũ. Ke njuge mwena wakwa, ũguo waigua ndakwĩra nĩ hatikĩte wrong. Ona mũciĩ matiugaga no gũkũ no hagĩe mũndũ ũngĩina. Aya, kwanyu gũtiarĩ mũndũ wainaga? Ũrĩa brother ciakwa ciũkĩrĩte ũguo, gũtionekaga ta kũngiuma mũini. O ndĩ class 7 inĩ hau ũguo, ndanjirie kũigua ndĩna ũndũ, ndathiĩ handũ ngainithia, ona handũ harĩ imwana harĩa tũkĩrĩ, ũkaigua nĩ ciauga nĩ hau. Na nyĩmbo ici ũkũina nĩ nyĩmbo cia mũthemba ũrĩkũ? Ingo ndiarĩ wa njĩra ĩno njega. Rĩu ndahũrithagia onokorwo nĩ rwĩmbo handũ ndarũigua, makauga ĩyo thauti, ĩyo thauti nĩ ĩkũya. Rĩu nĩyo ndacokire ngĩthiĩ, ngĩingĩra kanitha-inĩ wĩtagwo wa AIC, kora nĩ ndĩrahũra ndarama. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ o Nyahururu? Ĩĩ, tũrĩ o Nyahururu o harĩa. Ndirĩ ndĩraumĩra, ona ndirĩ ndeciria nĩ ngaina, no ndanyita ndarama ũguo, gwakinya nĩ kĩgoco, nĩ ndamĩũĩ mũno. Aya, koguo we nĩ ũĩ kũhũra ndarama? Mũno mũno. Na ĩkorwo nĩ tũgũkĩũĩ, tondũ ũngĩoka nayo gũkũ wambe ũtũringithĩrie. Akinyaga handũ ũgakora nĩ wahũra ndarama ĩyo nĩ yatũrĩka. Aya. Ona gĩkĩ, ona gĩkĩ nĩ kĩheo. Ĩĩ, koguo nĩ ũtũrĩte ndarama cigana ũna? Ĩĩ, cigana ũna. Cia kanitha. Ndainithia harĩa ngona njĩra ĩrĩa maramũkĩria nayo, ngĩona haha hena ũndũ. Koguo we ũrĩa ũrakũya rĩ, we nĩ ta ngwĩciria nĩwe wemenyire, we ũkĩona atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrakũya makamũkĩria rĩ, ũkĩona ĩ haha hena ngĩona haha kaũndũ. Hena ũndũ, no no nĩ watikire wrong, ndingĩkaũmenya, tondũ ndacoka ndaikara ndoka, ndathoma nginya gĩthomo gĩa secondary, ndakora bado ndirĩ ndirĩ ndiremenya biũ. No kĩndũ form 3 nĩ ndanjirie kuona he kaũndũ ũyũ mũndũ agĩthiĩ ndarĩ ndĩskora, ũthiaga na njĩra ũgakora rwĩmbo nĩ ruoka nĩ kĩroko, Haya. ũgakora wĩna gakorasi ga wathiĩ harĩa cukuru ũgamba ũkoya iratathi ũgakandĩka na ũgakaiga mũhuko. Ũguo nĩguo ndanjirie. Na kĩrĩa gĩatũmire wecirie kana ũmenye atĩ chorus ĩno ndaigua, ti rwĩmbo rwene ndakobia, nĩ rwĩmbo rũgeni, nĩ rwĩmbo rũtarĩ rwainwo nĩ mũndũ ũngĩ, wamenyire atĩa nĩ atĩ rwĩmbo rũrũ ndaigua nĩ kĩndũ kĩgeni? Kũringana na ũrĩa ndathiaga ũguo rĩ, ndaiguire rwĩmbo ruoka, ngĩona njaũ kĩroko tene. Njaũ? Ĩĩ, yumĩte kwao mũciĩ, ĩteng'erete, ngĩrigwo ĩyo yarora nako. Ngĩkinya na hau rĩ, ndaiguire nĩ tũgatũha ta gacaũ. Aya. Ndona ngĩona kĩũndũ kĩu nĩ kĩ unique, na ngĩonaga nĩ magĩtirĩ na mũndũ ũngĩ. Haha harĩ ũndũ Ngai arenda kuga. Koguo we ũrathiĩ thukuru, no Ngai nĩ atũma gacaũ kaime kwao, kauma mũciĩ gatohĩte, na ũgĩkinya makinya mangĩ maigana ũna nĩ wagĩa na rwĩmbo. Ndagĩa na rwĩmbo. Koguo yani gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩhũthĩra gũkũrathima. Nĩma nĩma, gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra. Tondũ thutha wa kuona njaũ, njaũ ĩrĩa nĩyo yatũma kaũndũ kau goke, nĩyo yahũthĩrirwo, ngĩona angĩkorwo ĩyo nĩ njaũ na nĩ nyamũ yatũha gĩthemba kĩu, mũtũhĩre ũcio ngĩũrora, twarĩkia rũgendo rũrũ tũkoragwo naruo, ĩ twatwarania harĩ gũtũha tũgatũha kũrĩa igũrũ ta ciũmbe ciĩ muoyo. Ĩni. Na hĩndĩ ĩno ngũrie rĩ, na nĩ tondũ he handũ gũtwĩrĩte atĩ warĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, koguo ndwarĩ wa gĩthomo. Nĩguo. Hĩndĩ ĩno wĩ form 3 rĩ, nĩ gũkinyire handũ wacenjia, wahonoka? Kũringana na ũrĩa ndathire ngĩthiaga ũguo, Ĩĩ. nĩ ndendire kanitha no harĩa ndona, Ehe. kũringana na handũ harĩa ndona ndĩraikũya hakamũkĩrio, Ĩĩ. ngĩona mwena ũyũ nĩguo wakwa, Ehe. ũyũ nĩguo njĩtĩirwo ndutĩre wĩra. Ĩĩ. Ũyũ ndathire Ehe. ngĩra mũtungatĩri nĩ ngwenda Ehe. kũhonoka. Ĩĩ. Ngĩthiĩ ũguo, ngĩthiĩ ũguo, Aha. ngĩona mwena ũyũ nĩguo. Ĩĩ. Koguo ũrĩa thukuru nĩ wakoretwo rĩu nĩ waikinya handũ nĩ wetĩkĩra mwathani. Ndetĩkĩra mwathani. Rĩu nĩ wathiĩ kanitha-inĩ. Ona kũrĩa cukuru nĩ niĩ ngũtuĩka chairman wa CU. Ehe. Nĩ ndĩramatongoria. Ĩĩ. Hau ngĩona mwathani Ehe. ahũthĩrĩte ndute wĩra wake. Ĩĩ. Na ngĩona hena kĩheo thĩinĩ wakwa kĩa ũini. Aha. Mm. Koguo nĩ ta kuga rĩu we wĩ thukuru nĩguo wamenyire atĩ Nĩho. we no wĩine. Na ũgĩkinya form 3 nĩ wona gacaũ na gacaũ kau gatũma ũtunge rwĩmbo. Nĩguo nĩguo. Na ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ Eh. nĩ tũkwamba gũikĩria hanini, Eh. no tũtanaikĩria rĩ, no ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ. Aha. Ah, hĩndĩ ĩno wagĩa na rwĩmbo na waigua atĩ no ũtunge rwĩmbo na wĩ form 3, Eh. kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩatũma ũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo? Gĩtiagirĩrĩirie, Ĩĩ. no harĩ ũndũ ndaugire, Aha. atĩ nĩ tondũ nĩ ũndũ nderirĩria na nĩ ũndũ ndona wĩ thĩinĩ wakwa, Ĩĩ. nĩ ngũgeria mũno, Aha. onokorwo nĩ ngwandĩka rĩkinye ibuku rĩrĩa rĩtagwo rĩa A4, Ĩĩ. no ngiuga mũthenya ũmwe Ehe. Ngai akandeithia ngaina, Ĩĩ. no nĩ ngwamba ngamirishe gĩthomo. Aha. Nĩguo Thank you. ndigakiune mũciari moko. Ĩĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ, gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa mũgĩkũyũ. Tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga kenga, na nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, na tabarĩra ĩrĩa ĩkũrutaga atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot. Ũmũthĩ twĩna Mathenge Alex, nĩ wakĩigua aimĩte kũrĩa Nyahururu, na nĩ wakĩigua rũgano rwake rwa ũnini-inĩ. Nĩ tũracokereria mĩtambo-inĩ nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rwake kuma oima cukuru, na nĩgetha tũigue ũrĩa athiĩte na mũtũrĩre wake ikinya gwa ikinya, na nĩgetha tũigue harĩa Ngai amũrutĩte na harĩa amũkinyĩtie, nĩgetha onawe wĩgĩre na kĩrĩgĩrĩro. Ngetwo Makũmbĩ Pilot, tũikĩrie hanini, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Rũrũgendo ma nĩ rũnene, rũrenda mũndũ mũthĩnji Ngai, ũyũ onakĩo wĩna thũ nyingĩ iria citendaga niĩ ngagaya. Ndĩriragĩria tũgatũhatũhaga o ta gacaũ na Jesũ ũrĩa waira muoyo arĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru nguruma-inĩ cia maĩ mena ũhurũko. Kĩheo kĩrĩa ndĩrĩgagĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkagiria ĩyo ũgũtungata andũ othe makũmenye warĩ Ngai na ndũhana mũndũ. Tũgatũhatũhaga o ta gacaũ na Jesũ ũrĩa waira muoyo arĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru nguruma-inĩ cia maĩ mena ũhurũko. Mũtĩ ũtarĩ maciaro no tũhũ, mũgũnda ũtarĩ magetha no tũhũ. Ithuĩ na ithuĩ mũgũnda ũcio, Ngai nĩarenda tũciare maciaro. Tũgatũhatũhaga o ta gacaũ na Jesũ ũrĩa waira muoyo arĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru nguruma-inĩ cia maĩ mena ũhurũko. Teng'ateng'era harĩ Mwathani, thakame yake no ĩratheria mehia, nĩguo aherwo mehia wĩ namo, agũtue kĩũmbe kĩerũ ũkona muoyo. Tũgatũhatũhaga o ta gacaũ na Jesũ ũrĩa waira muoyo arĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru nguruma-inĩ cia maĩ mena ũhurũko. Tũgatũhatũhaga o ta gacaũ na Jesũ ũrĩa waire muoyo arĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru nguruma-inĩ cia maĩ mena ũhurũko. Thengio muno mwiroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũgacokereria rĩngĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya gũkenga kenga. Ningĩ tũma kũmĩ pilot na mũthenya wa ũmũthĩ ngatĩka mũno nĩ kũgenerwo nĩ mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya egwĩtwo Mathenge Alex, na nĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu, na nĩ twakorwo twĩ nake, nĩ twakorwo tũkĩaria nake, na ningĩ nĩ twacokereria nĩgetha athiĩ na mbere agĩtũheage rũgano rwake rwa mũtũrĩre wake na rwĩgiĩ wũini wake, na nĩgetha we wĩgĩre na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ rũciũ rwaku no rũkagĩrĩra, tondũ ngwĩraga rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na itekũrĩa marĩgu nĩ ngũcokereria kwĩ mũgeni witũ nĩgetha athiĩ na mbere agĩtũheage ũhoro wĩgiĩ rũgano rwake. Mũndũ ũgwĩtwo Mathenge, nĩ twakinya handũ tũtanathiĩ mburĩki, nĩ tũgũkinyĩte handũ na twaigua harĩa wakinyĩire watungĩra rwĩmbo wĩ form 3. Ndĩ form Na ndakũria kĩũria na wanjĩra rwĩmbo rũu rũtiatũmire atĩ mathomo maku atĩ ũremwo nĩ gũthoma. Nĩguo, No nĩguo. no tũtanoka tondũ nĩ gũtunga watunga rĩ, na ndũrĩ ũratwĩra ũrĩa warekondi rwĩmbo rĩ. Tũtwĩre atĩrĩrĩ, tũcoke thutha o hanini ikinya rĩmwe. Ũtwĩre atĩrĩrĩ, ũnini-inĩ waku na ũkĩrerwo ũrĩa warerirwo nĩ aciari aku, nĩ harĩ kaũndũ ũngĩririkana? Ndũĩ he kaũndũ mũndũ aririkanaga akaiga, Nĩguo, "Hĩ, nĩguo. na nĩ ma hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndakuĩte ngoro na ngaigua ai anga mũtũrĩre nĩ ũritũhire." Kau noko kaũndũ karĩa ingĩenda, kĩũria kĩrĩa ingĩenda gũkũria ndagĩka ĩno ũtwĩre nĩgetha mwĩroreri wĩ harĩa aigue agĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Ehe. Ũhoro wa ũnini-inĩ wakwa, wĩ harĩa ũguo ũrĩ o mũnini, ũkoragwo wĩ mũndũ nĩ arigaga ũrĩa ũrĩa endete mũno. Tondũ harĩa mathomo-inĩ makwa mũno kwanza harĩa He cukuru ndathomagĩra mũno yetagwo cukuru wa Kandoro. Ehe. Warumagwo mũno. Kandoro. Wetagwo wa Kandoro ingo wakĩtwo na ndoro nyingĩ mũno. Ah, ehe. Ehe. Ndarĩ mwendi mathomo mũno. No kĩmũhuko nĩ gĩathiaga gĩkarehe thĩna. Rĩu nĩ ndathiaga handũ ngona nĩ gũthire ũndũ ndagia mũciari wakwa mũno. Ngona rĩu nĩ tũremirwo nĩ maũndũ. Rĩu ngakinya handũ ngĩona rĩu haha niĩ ndigũthoma rĩngĩ. Ndigũthoma rĩngĩ na We mwenewe ũgĩcokera ũguo ũgĩkira ũkiuga nĩ ũrĩa ndĩragia mũciari ndigũgĩthoma rĩngĩ. Ngĩthiĩ ngĩkinya handũ ngĩikara mĩeri ĩgũthiĩ mĩeri yakinyire o ta ĩnana. Mĩeri ĩnana? Na hĩndĩ ĩyo wĩ kĩrathi kĩrĩkũ? Ndĩingo ndarĩ class 6. 6? Waikara mũciĩ mĩeri ĩnana? Ĩĩ, ndakinya mũciĩ, ndaikara mũciĩ mĩeri ĩnana. Ũrĩa wĩra ũyũ ũkĩrutagwo gĩcagi. Ngĩona bana ndũranjigana. Ngĩona mathomo nomo ma nĩ he ũndũ ndigĩtie. Na hĩndĩ ĩyo waikarĩte mĩeri ĩnana rĩ, wekaga atĩa? Nĩ kũrĩmia ĩ, kana nĩ gũikara kũu mũciĩ o ũguo, kana nĩ kumĩra mburoti ũgatinda ũgacoka gwatuka ũkainũka, kana nĩ atĩa wekaga? Ũndũ ũrĩa ũĩ anake me harĩa ona ũrĩ mũnini wendete kumĩra mburoti mũno, ũthiĩ wĩyonere ibindi. Rĩu nĩ twahanyũkanagia mũno kũu, coka cukuru, thiĩ coka cukuru. Mũno mũno. Rĩu koguo yani we ona ndũrĩ ũndũ atĩ mũnene wathiĩ gwĩka, no gũikara kũu mburoti-inĩ. Ũikare kũu wone ibindi, warie na imwana iria ingĩ. Na gwakinyire atĩa nĩgetha ũtue itua rĩa gũcoka thukuru? Nĩ mũciari wokire agĩgũikaria thĩ agĩkwĩra no nginya ũcoke cukuru ĩ, kana nĩwe watuire itua ũkĩona kaba gũcoka thukuru? Nĩ niĩ ndatuire itua. Ngĩona haha ona njĩra ĩno ngĩrete, gũtirĩ handũ ĩrĩ ndwara. Ona ndauga atĩ hena tũmathĩna tũnini, ngĩona mũciari wakwa ndararemwo kuga atĩ nĩ egũthomithia. Niĩ ngĩona nĩ ndĩrengia ngoro niĩ mwenyewe. Ngiuga reke nyenderee na mathomo makwa. Ndagĩthire o harĩa ka cukuru ĩyo ĩtagwo Kandoro. No rĩu nĩ yagĩcenjirie rĩtwa ĩtagwo cukuru wa Mĩthũri Primary School. Ũyũ yagĩtagwo Kandoro na mũndũ nĩ akĩmĩmenaga nĩ ũndũ wa harĩa waigua rĩtwa rĩrĩa rĩagĩtwo. Rĩtwa rĩ hinya. Ngĩcoka oho na mwarimũ akĩnyamũkĩra mũno. Na ngĩkena na ngĩthiĩ na mbere na mathomo makwa. Ũgĩthiĩ na mbere na mathomo maku. Ta rĩu nĩ tũrũge ikinya rĩngĩ tũke haha wa tondũ nĩ watunga twatigĩra nĩ watunga rwĩmbo. Wĩ form 3. Ndĩ form 3. Nĩ rwĩmbo watunga na wathiĩ wandĩka chorus. No tũtinamenya rwĩmbo rũu rwacoka gũtuĩka rwĩmbo atĩa na wahota kũrũiyũria atĩa rũtuĩke rwĩmbo ũruongerere ibungo na rũkinye handũ atĩ nĩ warũrekondi kana warũrekondire thutha wa gũtunga rwĩmbo rũu rĩ, warũrekondire thutha wa mĩaka igana kana thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Ndarekondire ndaheo rwĩmbo rũrũ. Nĩ ndarwandĩkire. Ngĩgĩa na ihinda rĩa mĩeri ta ĩrĩ. Ngĩandĩka, ngĩnderagwo mũno nyĩmbo ciaku nyĩmbo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrutwo C D-inĩ, ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ nyĩmbo ithathatũ. Ũguo ndekire na niĩ juhudi tondũ ndona mwathani nĩ harĩ ũndũ anguũrĩria mwerũ. Ngiuga reke ndĩũtwarithie na mbere. Ngĩandĩka nyĩmbo igĩkinya nyĩmbo mũgwanja. Ngiuga ngũcagũra ithathatũ. Rĩu harĩa ndakinyire handũ ngiuga nĩ ndĩrenda kũruta rwĩmbo na tũkĩgiana na mũciari wakwa mũno. Na hĩndĩ ĩyo wĩ thukuru kana nĩ ũrĩkirie? Ĩyo cukuru. Aya. Ndĩ harĩa form 3, kana kwarĩ mweri wa gatandatũ. Ngĩenda mũno ngĩtunga na ngĩona nĩ ma rĩu niĩ rĩu nĩ njagĩrĩirwo gũtuĩka. Rĩu no akĩona wĩna ũndũ ũcio nĩ wona wĩ thĩinĩ waku, nĩ ũranjagia kũrora ũgathiĩ handũ ũkona mũini nĩ aina. Ũgakena mũno na ũkauga nĩ ngenda gũtuĩka. Nĩ ngenda. Ndakinyire handũ, ngĩona kĩmũhuko ndĩ thĩ. Kũringana ona kũrĩa gĩcagi nĩ ũkĩũĩ mĩcara ĩkoragwo ĩ thĩ. Ngĩra mũrata wakwa, nĩ ngwenda tũine. Ngĩmwĩra no tondũ we nĩ ũrĩ kĩheo na nĩ ndĩ kĩheo, nĩ ngwenda tũine ĩtagwo Wahome. Ngĩnjũria tũgwĩka atĩa? Harĩa nĩ ũĩ kanitha harĩa ũthomaga nĩ hakoragwo support fulani. Niĩ twathire, tũkĩrana nĩ tũine, tũkĩheo ga support karĩa twaheirwo. No thutha wa support ĩyo nini twaheirwo, twakinyire nĩ tũgũthiĩ kũruta rwĩmbo. Harĩa ngĩrĩ o cukuru no wenda kĩrĩ cukuru. O ũrĩa Wahome ndarĩ cukuru. Ndarĩ cukuru. No we wĩ cukuru. Ũguo kĩndũ kĩrĩa twaheirwo niĩ nĩwe ndaneire. Aiya. Niĩ ndanengerire tondũ niĩ ndirakĩenda kũ interrupt na mbeca tondũ niĩ ngĩrĩ cukuru. Ngĩmwĩra ikara na ici mũthenya wa kinya no gũthiĩ tũgũthiĩ. Nĩ wakinyire tũkĩrana tũgathiĩ Saturday kũruta rwĩmbo rũu. Ngĩigua mbeca nĩ ciaga. Aya, nĩ arĩire. Mbeca nĩ ciagire. Haiya, aha. Ũguo niĩ ndacokire ciakĩaga, niĩ ngĩenderea na mathomo makwa, ngĩona mwena ũcio nĩ wathũka, nĩ nda discourage ũini-inĩ na ngĩtigana naguo biũ. Na mũhunjia ũyũ wagũcapotete rĩ, kana kanitha ũyũ wamũcapotete rĩ, ndĩrakũria nĩkĩ rwĩmbo rwekire? Niĩ nĩ ndaremagwo kũmera, tondũ ndarigagwo ngũmwĩra nĩ mũrata wakwa ũrĩire mbeca kana gũthire atĩa. No ndacokire ngĩmera ũrĩa gwathire. Magĩkiuga no sawa. No niĩ rĩu ndaiguire hau nĩho nguonete ĩno nĩyo bara. Ngĩona rĩu nĩ ndatuĩka wa kũ discourage biũ mwena-inĩ wa ũini. Koguo ũkĩigua ta ũkwamba gũtigana na ũini? Gũtigana naguo biũ, ngĩamba ngĩthoma. Ũkĩamba ũgĩthoma? Ngĩamba ngĩgĩthoma, ngĩkinya nginya form 4. Hau nĩho ngĩikara mwaka ũngĩ ũmwe. Ĩno ndacokire ndĩroka ndĩraruta 2015 rwĩmbo. Oh, koguo warĩkia form 4 nĩ ndaikarire mũno. Ũgĩikara no nyĩmbo iria irĩ oho. Cirĩ oho. Irĩ o harĩa nĩ ũtungĩte na ũgaciga. Na ndigũcicenjia. Nĩ waikara mwaka ũmwe. Mwaka ũmwe. Na hĩndĩ ĩyo ũraikara mwaka ũyũ, mwaka ũyũ wĩkũ? Ũyũ ndakoragwo ndĩ o gĩcagi. O kũruta tũmawĩra, arabu harĩ ũndũ ũngĩ njĩkaga, apart ya kũina, ngoragwo ndĩ dancer. Twaigire gĩkundi gĩa kũina, atĩ nĩ tũkũingĩra gĩkundi gĩtagwo Sakata. Rĩu nĩ twakoragwo twĩ practice-inĩ, ndingĩahotire gũka na gũkũ Nairobi, nĩ tondũ nĩ twanyitanĩte mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ. Na nĩ ũndũ ndendete. Guo dancing na kũina nĩ ũndũ nĩ passion. Koguo ũndũ ũcio no waiguaga, wĩini wĩ thĩinĩ wakwa, Wĩ thĩinĩ, na rĩu ningĩ wĩna kĩheo kĩngĩ wĩthukia gĩa wĩ kũ-dance. thĩinĩ, Koguo, Mwaka ũcio ũmwe ndaũhũthĩrire na gũkorwo twĩna gĩbindi kĩu gĩa na anake. Tũgakorwo tũgĩkũrania kĩheo na ũrĩa ũngĩ. Na thutha wa mwaka ũyũ rĩ, gũgũka atĩa nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ warekondi rwĩmbo? Tondũ ndũrĩ ũrarũrekondi. Ndirĩ ndĩrarũrekondi. Rĩu ndauma cukuru, ndaumire 2013. Ngĩũka 2014 yothe ngĩikara, nĩyo ndauga ndaikaraga nĩ ũndũ wa dancing. Rĩu ndacokire kuohoka 2014 kĩndũ wa kanana. Ngĩũka gũkũ Nairobi. Ngĩũka gũkũ Nairobi, ndambire gwĩka audio yakwa ya mbere. Woka kwa ũ Nairobi? Ndokire ngĩikara kwa my brother. Oh, wokire kwa your brother? Kwa my brother. Ngaikara ngĩona kawĩra ga kũruta. After hau ndonire rĩu haha nĩho tondũ ndanjia gũkĩnyita kĩndũ, ngĩona haha nĩho ngũrutĩra gũkorwo mbere. Ndarutire kĩrĩa album ĩyo yakwa ya mbere. Koguo your brother rĩ, nĩwe wakũhe wĩra? Nĩ aheire wĩra na agĩ-support. Agĩgũ-support. Nĩ onire hena ũndũ wĩ thĩinĩ wakwa. Akĩona wĩna kĩheo. Akĩona ndĩna kĩheo kĩrĩa. Koguo agĩ-support kĩheo gĩaku. Agĩ-support kĩheo gĩkĩ. Na ũgĩthiĩ na ũkĩhota kũrekondi audio. Ngĩhota kũrekondi audio. Na ngĩona nĩ yagĩrĩra mũno na ĩkĩendwo nĩ andũ. Nayo audio ĩno rĩ, warekondi rĩ, no ũrathiĩ na mbere na kawĩra karĩa ũheirwo nĩ your brother? Ĩĩ, no ndĩrathiĩ na mbere nako. Ĩgũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ĩcoke ĩtuĩke video? Yo ndĩikarire mũno. Ũũ, ndarũrutire mweri wa kenda. Coka ngĩkĩra video mweri wa kanana. Wa kerĩ. Wa kerĩ ĩno 2015. Koguo yani nĩ ta mĩeri ĩno ũguo, mweri wa gatano ũgĩkĩra video. Ngĩkĩra video. Na ngũrie atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mathiaga mathiĩ, ndĩraigua nĩ wambĩte ũkahiũrio rĩa mbere. Rĩa mbere. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga, ningĩ ũkahiũrio studio, ũkerwo studio ĩno nĩyo njega, ũgathiĩ ũkaruta kĩndũ, no waruta kĩndũ ũgĩthiĩ kũrĩ andũ ũkorio, ai, ĩ kaĩ rwĩmbo rũrũ rũrathakĩirwo kũ, kana rũrahũrĩirwo kũ? Ke njuge. We nĩ wacemania na ũndũ ta ũcio? Ke njuge nĩ ngereire hau, nĩ ndagera hau. Aya. Ndoka ndambire ngĩetha nyĩmbo ciarĩ inya. Ngiuga rĩu ngũthiĩ ndĩcionganĩrĩirie ũguo nginya ikinye album. Rĩu ndathire harĩa Simba Center. Ngĩingĩra kwa mũndũ fulani. Ngĩingĩra hau ngĩrutĩrwo rwĩmbo, ngita ciakwa igĩkorwo ciĩ igũrũ. Ndatwarĩra andũ na harĩa rĩu ngĩmera ndĩrenda kũruta video, makĩnjĩra aca. Gĩkĩ kĩndũ ti kĩega. Rĩu koguo nĩ wacokire gũcokera audio? Ndacokire gũcokera audio ĩrĩa. Na no studio kana wathire studio ĩngĩ ningĩ? Reke njuge ndathire ĩngĩ tondũ rĩu harĩa wanarũmwo ndũngĩcoka harĩa. Nĩ ma. Nĩguo. No nĩ warutire na rwĩmbo rũkĩagĩrĩra. Na Harĩa ũkĩigua rĩu nĩ rwega. Harĩa ndathire ngĩigua rĩu Ĩno nĩ hena quality. Ĩĩ. No nayo video waruta nĩ wonire ĩna quality njega na ũkĩiganĩra kana no nayo no wambire kũhiũrio? Video ndiambire kũhiũrio. Ũrĩa yarutirwo nĩguo ndaiganĩire. Tondũ ndonire nakuo gwĩragwo ũkĩanjĩrĩria no nginya ũgĩcemanie na challenges nini. Aha. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Tũkwamba gũikĩria hanini nĩgetha twĩrorere rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Mathenge Alex, na nĩ wakĩigua tũmĩambato na mĩikũrũko tũrĩa akoretwo natuo mũtũrĩre-inĩ, na maũndũ tũu tuothe tũtiagĩte tũtimũninĩte, no akoretwo arũgamĩte nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na gũtua Ngai namba ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na nĩkĩo ngwĩraga onawe no wĩrĩgĩrĩre Ngai, no mũtue namba ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nake akũhe mwĩhoko, akũhe kĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ Ngai akũnyitĩte guoko, we ndũngĩhotwo, nĩ tondũ ndarĩ akorwo ena rekondi ya kũhotwo. Tũkwamba gũikĩria hanini twĩrorere rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Mathenge Alex, na nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ndũgathiĩ haraya. Kũrĩ aingĩ moragia we ũkarĩhwo nakĩ, thabarĩ ĩno thiaga we ũkarĩhwo nakĩ, mere mwathani nĩ aroka nake ndaraikara, oke akũrĩhe wĩra ũrĩa wothe tũrutaga. Mwathani kĩa hinya ngũhoya we hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Mwathani kĩa hinya ngũhoya we hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Atumia ndigwa we nĩwe ũmaroraga, na ciana cia ngoriai we nĩwe ũcitũirie. Baba niĩ nĩ ndanyihia rĩtwa rĩaku rĩnenehe, ũnyongerere hinya, hinya mũingĩ ũtathiraga. Mwathani kĩa hinya ngũhoya we hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Mwathani kĩa hinya ngũhoya we hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Maya magerio maingĩha ciĩtahĩte, ngũhoya ũtorani ũrĩa warĩ naguo werũ-inĩ, na tondũ nĩ waugire tũhoya tũkũheo, twaringaringa mũrango baba ũtũhingũrĩre. Mwathani kĩa hinya ngũhoya we hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Mwathani kĩa hinya ngũhoya we hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Nyongerera wĩtĩkio warĩ naguo werũ-inĩ, nĩgetha ngĩtoranie na magerio mathĩna, na tondũ ndũragana mwĩhoko no ũrĩũka, ndaringa mũrĩmo ũrĩa ndĩanĩra na nene. Mwathani kĩa hinya ngũhoya we hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Mwathani kĩa hinya ngũhoya we hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Thermometer ya Ngai ngwĩra ĩno ĩrathima, na ĩrathuthuria ũrĩa wothe wamwĩhoka. Ũguo we wĩcũranie we ũgakorwo nakũ, hoya ihinda rĩrĩ wĩiguithanie na Mwathani. Mwathani kĩa hinya ngũhoya we hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Mwathani kĩa hinya ngũhoya we hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Mwathani kĩa hinya Hinya ngũhoya ũhe hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Mwathani kĩhe hinya ngũhoya ũhe hinya, tondũ we nĩ ũrĩ hinya ũrĩa mũnene ũtathiraga. Thengio mwiroreri witũ wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, tũgacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ na tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete ya gũkengakenga. Niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na mũthenya wa ũmũthĩ ngatĩĩka mũno nĩ tondũ thĩinĩ wa studio citũ cia Gĩkũyũ TV nĩ tũgeneirwo nĩ mũini wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, nake etagwo Mathenge Alex, na nĩ wakĩigua nĩ kuma kũrĩa mwena wa Nyahururu. Nĩ wakĩigua tũmaũndũ tũrĩa ahĩtũkĩire agĩgakinya harĩa akinyĩte, na nĩkĩo ngwĩraga ona wona mũndũ arekondete rwĩmbo kana wona mũndũ atherete, ũkamenya atĩ nĩ harĩ na karũgano na nĩ harĩ na handũ mũndũ ũyũ agereire, nĩ tondũ ngwĩraga ona thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Na tũrathiĩ na mbere kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mathenge Alex nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ tũkorwo twagĩa na kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko atĩ ũndũ ũrĩa wendaga gũgatuĩka no nginya Ngai agagũtua. Bora nĩ kwĩhoka Ngai na kũmũtua namba ĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na gũtirĩ hĩndĩ agakũraga ngoro, nĩ tondũ Ngai akũrutaga riri-inĩ ũmwe agagũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mathenge Alex, ta njĩra he handũ ya twakinya na atĩ nĩ waruta rwĩmbo na nĩ waruta video, na rĩu nĩ ciacoka ona thutha wa kũhĩngĩcwo maita merĩ matatũ, rĩu nĩ wacoka waiganĩra na waigua atĩ rĩu quality ĩyo nĩ njega ya audio na video, quality yayo nĩ njega. Nĩguo. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mainaga mena matanya matiganĩte kana mĩoroto ĩtiganĩte kana maũndũ matiganĩte, kana andũ aingĩ magucagĩrĩrio wĩini-inĩ nĩ maũndũ matiganĩte. We woka wĩini-inĩ rĩ, he kĩndũ gĩa kũgucĩrĩirie wĩini-inĩ? Mũno. Na nĩ ũgũtwĩrĩte atĩ wĩ mũnini noguo waiguire ĩĩ anga nĩ ndagĩa, we nĩwe wamenyire atĩ nĩ ndagĩa na kĩheo, nĩ ndaigua ndĩna kĩheo kĩa wĩini? Nĩguo. Na ũgĩkinya handũ ũkiuga atĩ ona wona mũini ainĩte ũkaiga, niĩ no nyende gũtuĩka ta mũini No ũrĩa. nyende, nĩguo. Na kĩũndũ kĩu ũgĩkĩrirĩria mũno, na Ngai nĩ akinya handũ nĩ ahingia merirĩria ma ngoro yaku. Na kũrĩ andũ aingĩ, andũ na kũu makĩaria maigaga atĩ aini nĩ itonga, mũini ainaga agatonga, akagĩa rĩtwa inene, agathiĩ na ngari ya goro, akagũra Prado, akagũra hama. We kĩũndũ kĩu waingĩra wĩini-inĩ rĩ, wakorire wĩini-inĩ kũhana atĩa? Wĩini-inĩ, wĩini-inĩ rĩ, ũguo wauga, mũndũ nĩ akoragwo agĩciria atĩ wakinya harĩa nĩ wĩraga ũrĩa wonire mũini ũrĩa hana, ũkera hatirĩ challenges agereire. Rĩu we ũkona nĩ ngwenda gũkinyanga mũno hau akinyire. No akinya hau, wĩini nĩ ũrĩ challenges, no nĩ kũringanaga ũra we ũkĩina ũraina ũrongoreirie kĩ. Ũrainaga ũrongoreirie kĩ. Ũrongoreirie kĩ. Koguo we wĩini waingĩra, nĩ ta kuga rĩu we waingĩra wĩini-inĩ rĩ, wĩini nĩ wagũkenirie, nĩ wakenire, nĩ wakenereire kuga atĩ nĩ ndaruta CD na nĩ yoima nginya video na nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ kĩoneki kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo atĩ mũthenya ũmwe no ngaina nĩ gĩakinyanĩra. We nĩ waiguire nĩ wakena? Nĩ ndaiguire ndakena mũno nĩ gũkinya hau. Na mũndũ nĩ akenagio mũno nĩ kũigua atĩ nĩ ũgetwo mũini. Naguo wĩini wĩragwo wĩini nĩ ũhunjia. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa atĩ ndathiĩ ũguo ngaigua nĩ ndaneana CD yakwa handũ harĩ handũ ĩrathikĩrĩria na nĩ ĩraheana ũhoro wa mwathani. Rĩu hau nĩho hakinyire handũ ngĩigua nĩ ndakena mũno. Atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndatũmirwo nayo na ĩrĩa Ngai ahete nĩ ĩrakinyĩra kila mũndũ. Koguo we ndũmĩrĩri waigua, wamenya ndũmĩrĩri nĩ ĩrakinyĩra kĩrĩndĩ, ũkĩigua we gĩkeno kĩa ngoro yaku nĩ kĩiganĩra. Gĩkeno gĩakwa nĩ kĩu. Koguo kwa njĩra ĩngĩ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, koguo we waina rĩ, ndwatigire maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkiuga rĩu niĩ ndĩtheraga ngatinda na gacati gakwa na tai, ngatinda ngĩũrũra gũkũ ngĩraga andũ ndĩ mũini? Aca, aca. Niĩ ona ndaina harĩ o harĩa ndutaga wĩra kũndũ gwĩtagwo Maziwa, nĩ nyendereaga na wĩra wakwa, no nokorwo nĩ kwĩhumba kũu ngwĩhumba after ndarĩkia wĩra. Ũguo ndikoragwo ndĩ ndĩrongoreirie ngorongeirie atĩ wũini nĩguo ũkũhe. Koguo wĩini waigire wĩini nĩ gũkinyia Nĩ ndũmĩrĩri. gũkinyia ndũmĩrĩri nĩ tondũ No. na ithuĩ twĩragwo nĩ ũkorio taranda ĩyo Ĩĩ. waheirwo kana nĩ ũmĩrutithĩtie wĩra. Ĩni. Koguo we waigire wĩini nĩ tondũ nĩ ndaruta CD. Rĩu nĩ ndũmĩrĩri nĩ ndakinyĩria andũ, nawe Ngai ũrute wĩra waku. Nake Ngai arute wĩra Na, wake. na ũkiuga atĩ wĩra ũyũ ũngĩ ndutaga nĩgetha ndĩyonere gĩa kũnyua kana Na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kana mahũthĩro ma o mũthenya, nĩ ngũthiĩ na mbere naguo. Nĩguo. Koguo nĩ kawĩra kangĩ ũrutaga? Harĩ wĩra ũngĩ ndutaga. Na no ũgũtwĩrĩte wandĩkĩtwo nĩ your brother, no we brother yaku atũraga kwandĩkĩte nginya ũmũthĩ? Ona thaa ici no ndĩrarutĩra wĩra. Na nĩ njiguaga ndĩ mũkenu mũno ndĩ hau. Ah, koguo rĩu nĩ ta kuonania kwanyu nĩ mũrĩ ngwatanĩro njega. Ĩho. Tondũ angĩkorwo your brother nĩwe wakũnyitire guoko waima gĩcagi na nginya ũmũthĩ ũyũ mũtũraine nake, na nowe ũrarutĩra wĩra. Noho ndĩraruta wĩra. Nĩkĩ mwendagia hau mũkoragwo? Tũndiraga na material. Aya, material. Material nyendagia material. Cia thuti? Cia suti. Material yothe wonaga Nairobi. Nĩ njemanagia onawe ngakwĩra, ngona ũguo makũmbĩ wĩkĩrĩte ngona ĩno nĩ ya gwakwa. Ngakira. Aya. Ũguo ũranyona njĩkĩrĩte. Icio nĩ ici nguo ciothe nĩ cia wĩra. Ũgũka woka hau ũgatuma gĩtambaya. Ngagũtinĩria gĩtambaya, ũkona bundi ũrĩa mwega agagũtumĩra, agakũdesignĩra kĩndũ kĩega. Ĩni. Koguo we wendagia material? Nyendagia material harĩa hetagwo Maziwa. Maziwa. Koguo na korwo nĩ ngũkĩũĩ ingĩkwĩrire ũgĩũke na ngore ĩmwe tũkĩmĩgayane gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Kĩndũ kĩega. He mũndũ twĩkĩraga thuti nake wĩtagwo Togno Togno. Na nĩ tũngĩakĩgaya na ngore ĩmwe. Nĩ ngũgũtũma hau onawe. Ĩni. No nginya tũke nĩgetha tũgĩthime thuti. Nĩguo, nĩguo. Na reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mawega ma ũndũ na maũru ma ũndũ. Nĩguo. Ũngiuga kuma waingĩra ũini-inĩ, onokorwo ndũikarĩte ihinda inene, no uge atĩrĩrĩ, he wega ingiuga atĩ ũini nĩ ũtũmĩte nyone kawega, kana ũini nĩ ũndutĩte level ĩmwe ũkandwara level ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ harĩ kaũndũ ta kau thĩinĩ wa mũtũrĩre? Matingĩaga. Rĩu waingĩra harĩa ũini-inĩ, harĩ ũndũ maũndũ nĩ manjagia gũcenjia we. Wamenya rĩu harĩa ũkĩrĩ riri-inĩ wa Ngai. Rĩu wĩ harĩa nĩ wonaga ũrĩa tũmaũndũ tũrĩa ũrekaga, kora nĩ tũthiĩte tũcenjetie. Wangira mwehumbĩre. Nĩ ũthiaga ũkĩgarũrũkaga. Thutha nĩ wakinya handũ rĩu wamenyeka mũno. Na nĩ ũthiaga ũgagĩtuĩka nĩ ũrathiĩ ũkĩmenyekaga. Weragwo wĩ thĩinĩ wa Ngai. Indo iria njega ciothe nĩ ciaku. Nĩguo. Na koguo kwa njĩra ĩngĩ no uge atĩrĩrĩ, ũini he handũ wagũcenjirie. He handũ wanjenjirie nĩguo. Koguo ndũngĩrira gũkorwo ũkĩina. Ndingĩrira. Na harĩ o kaũndũ kangĩ, o ũndũ o wothe nĩ ũrĩ mawega na maũru. Nĩ ũrĩ, nĩ ũrĩ. Gũtirĩ kaũndũ, ndũngĩaga kaũndũ ũngiuga na kwa hĩndĩ we ndanekwo kĩũndũ kana ndanacemania na kĩũndũ njerekeirio ho nĩ ũini, nginya ngaigua ai nĩ kaba itangĩinire. Ndũngĩaga kaũndũ kau. Njuge, ũini guo nĩguo wĩna challenge. Nĩguo ũkiuga wĩna challenge tondũ wanjĩrĩria kũina harĩa, nĩguo ũkinye handũ atĩ nĩ ũtuĩkire nĩ wamenyeka, rĩtwa rĩaku atĩ nĩ ũrathiĩ ũkaigua Mathenge Alex na hau. Twanjagia ũkanjia kwĩ market. Nĩ ũrenda gũthiĩ launching fulani, nĩ ũrathiĩ ĩno ĩngĩ, nĩ ũrathiĩ ĩno ĩngĩ. Nĩ ũkoragwo ũkĩmenyana na MC ona kana kũu ndũkũĩ. Ona ndakĩrĩ mũgeni ona ndĩ gũkũ ndiramenya MC, ndiramenya nĩ ha hau ndathiĩ. Rĩu ndaigua launching, thiĩ harĩa Simba Center ngarora maratathi ngona nĩkuo kũu. Kũu nĩkuo ngathiĩ. Ona itoĩ nĩ ha. Koguo ona ũtetĩtwo ũgetwara. Wakinya kũu, wĩraga ũkuĩte CD yaku wathiĩ kũina. Wakinya kũu ũgakora MC ndakũĩ. Ũheagwo performance harĩa hakĩrĩkĩrĩria kana ona gokara ndũgũkũheo. Hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mahoya ma mũico mahoirwo. Rĩu nĩ ũthiaga ũgakua ngoro ũkeyũria, kaĩ itarĩ mũini? Ĩni. Koguo wanacemania na maũndũ ta mau. Ĩĩ, nĩnjemanĩtie na maũndũ Na ta nginya macio rĩmwe mũno. ũkarigwo, yani kaĩ niĩ itainaga ta andũ arĩa angĩ. Ũkeyũria kaĩ ũtainaga. Oho nĩ thiĩte handũ ndaruta CD ĩyo. Iwe aca ndigũikara ũguo, ta reke nyone rwĩmbo rũrũ rwakwa ndĩrũthime kũrĩ andũ, thiĩ ndĩmenderie. Nginya handũ he rwĩmbo nyinĩte ngauga mathĩna wonete. Ndacemanirie na cũcũ ngĩmwĩ ndathiaga harĩa na karendio nyendetie, nyendetie. Aya, ehe. Kĩnjũria atĩ waina atĩa mwanake? Atĩ mathĩna wone, nĩ mathĩna marĩkũ wonete wĩ mũnini ũguo? Ehe. Wathiĩ nĩ ũthiaga bado ũgakora nĩ ũrenderia mũndũ CD, agakora ndirĩ na kĩnyamũ gĩa gũthungũkia. Ndĩraga. Rĩu ũthiaga ũgakora wĩna challenge nyingĩ mũno. Ĩĩ. Ah, koguo wĩini nĩ harĩ handũ gũikĩtie we ũkarigwo, "Ai, ĩkaĩtithe ĩkaitetĩtwo karĩ nĩ ndeĩtĩte." One, one, one. Ehe. No ũguo ona ũcemanĩtie na maũndũ mau mothe, ndũrĩ ũrerira gũtuĩka mũini? Ndirĩ ndĩrerira. Na reke ngũrie atĩrĩrĩ, kuma waina, wĩinĩte nyĩmbo cigana kuma wambĩrĩria kũina? Ĩno nĩ album ya